Arĩmi makoretwo magĩteta nĩ thogora wa igũrũ wa bataraitha na mbegũ cia mĩmera ĩtiganĩte, makiuga thogora ũyũ nĩ ũraritũhia mĩrutĩre yao ya wĩra. Mbegũ nĩ tũgeretie gwetha kũrĩa tũngĩona mbegũ theru, na wona andũ aingĩ arĩa mendagia mbegũ theru, thogora ona okorwo nĩ matwĩraga nĩ kĩndũ kĩega, arĩmi aingĩ nĩ tũremagwo nĩ gwĩka ũrĩa nĩ kũhota. Cia ngondo rauma kuma kaunti ĩno gĩthiĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ tũrachanjwo, na tũgĩchanjagwo icio ũkaigua mũkulima na rĩngĩ nĩ aremwo gũtwara mazao make kĩrĩa arĩmĩte thoko-inĩ. Kũringana na atongoria ikundi itiganĩte cia ũkũria mwena ũcio, maugĩte kwa ihinda mũingĩ kaunti-inĩ ĩno ũkoretwo ũkĩrĩrwo ciĩranĩro nyingĩ ĩndĩ itihingagio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kaunti ĩno gũtigwo na thutha ũkĩringithania na kaunti iria ingĩ. Gĩcigo kĩa Laikipia ithũĩro nĩ kũmwe kũrĩa mũingĩ ũkoragwo wĩkĩrĩire ũrĩmi wa mĩmera ĩtiganĩte, ĩndĩ thĩna mũnene nĩ kwaga kũrũmbũiyo nĩ honge iria iramataga ũrĩmi ũyũ. Nĩ atĩ thirikari ndĩratũteithĩrĩria, ĩratũma ithuĩ tũkahũrwo nĩ arĩmi a kuma na nja wa bũrũri, o rĩrĩa ithuĩ no tũhote kũrĩma na tũhote kũhũnia bũrũri ũyũ na irio. Koguo tũrahoya o ũteithio ũrĩa thirikari ĩngĩtwehereria maũndũ magoti maingĩ ũrĩmi-inĩ. Kũringana na mũhũri biacara Wanjikũ wa Mwendia nĩ atĩ wagi wa mawatho mega ma kũramata ũrĩmi na makĩria ũrĩmi wa mbembe, nyanya na waru nĩkuo gũcũngĩrĩirie arĩmi kwaga baita wĩra-inĩ wao. Nĩ tũkwendwo ta ithuĩ atongoria tũkama up na bill, tondũ gũthiĩ bunge to gũthiĩ gũikara kũu wonekanage, no nginya ũkorwo nĩ harĩ bills iria ũrenda kũhetũkĩria andũ a mwena ũrĩa ũrarũgama, na nĩgetha cihote kũmateithia. Na nĩkĩo ndĩrauga ingĩkinya bunge no hote gũteithia mũkulima na gũtwara bill ĩno ya agriculture minimum support price MSP. Responsibility ya mũkulima ĩtuĩke ya thirikari. Wanjikũ augĩte mũingĩ wa gũkũ ũrabatara atongoria mekũmahotithia gũkũria wonjoria na kũgacĩrithia makĩria taũni-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩno, nĩguo arĩmi ta nyanya na mbembe matige kũnyarirwo nĩ broker, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ arĩmi a mwena ũcio. Tũteithanie na thirikari nĩguo na ithuĩ ĩtũinue kiuchumi, akorwo nĩ kũrĩma, akorwo nĩ bataraitha tũrĩme wega, nĩ tondũ ithuĩ twĩna ũhoti wa kũrĩma, we are very potential, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota kũrĩma, no kĩndũ kĩrĩa tũremagĩrĩrwo nĩ kũrĩma nĩ atĩ thirikari ndĩratũteithĩrĩria. Ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie andũ gũthama, hamwe na ahũri biacara gũthamia biacara ciao. Wanjikũ akĩheana ũrĩa ũndũ ũyũ ũbatiĩ kũng'ethanĩrwo naguo nĩguo gũcokia thayũ gũkũ kaimana. Mũndũ ũcio wa kũiga ng'ombe ciake angĩtuĩka atĩ ng'ombe yake ĩngĩkaiywo kana ĩkue nĩ ũndũ wa drought, no ĩrĩhwo nĩ thirikari, nĩ kũmaanisha onake gũtirĩ hĩndĩ arĩkoragwo agĩthiĩ kũhũrana na andũ acio angĩ. Na ningĩ ũngĩrora mũno tena mwena wa Laikipia West kũrĩ na ũhoro ũyũ wa idle land. Kwĩna andũ aingĩ mũno maraown thousands of acres na gũtirĩ ũndũ mareka nacio. Tũngĩhota kũmarĩria ithuĩ ta leaders mahote gũtũmĩra mĩgũnda ĩyo either gũkorwo makĩhanda hay kana nyeki, makendagĩria andũ aya pastoralist, kana pastoralist magetĩkĩrio gũthiĩ kũrĩithia kũu but an affordable price. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.